Thengia ya inegene inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo igũrũ rĩa kũgarũrwo kwa mũtaratara tamu-inĩ ya gatatũ, Minista wa gĩthomo Dr Fred Matiang'i augĩte mawatho merũ marĩa araheanire no nginya marũmĩrĩrwo. The circular that we sent last week on the change of term dates has gone to the county directors of education, and we are going forward now with implementation. Kũringana nake, arĩa maranegena igũrũ rĩa mogarũrũku maya nĩ ta maitho ma ciũra marĩa matagiragia ng'ombe inyue maĩ. I'm not going to be dragged to issues that are totally irrelevant to what we are doing at the moment. We have an important national duty that we are discharging, and I want to keep my eye on that important national duty. Augĩte we ta minista nĩ wĩra wake araruta na ndangĩtĩkĩra gũte mwerekera nĩ ũndũ wa maũndũ matarateithia. If anyone has issues, please read the Basic Education Act. It will tell you whose responsibility it is to fix term dates. It will tell you what responsibilities the cabinet secretary has, and so on and so forth. Nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ arĩa magakorwo magĩikarĩra kĩgeranio nĩ magakorwo na rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũmahotithia gwĩka kĩgeranio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. What I need to assure Kenyans, all Kenyan parents and our children, is that we are committed as government and as the Ministry of Education to ensure that the environment within which exams will be done will be conducive. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩama kĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ KNUT kuga ndanaranĩria na anyiti itemi ataneka mogarũrũku maya, Matiang'i augĩte nĩ aranĩirie na arutani anene arĩa nĩo arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio. Minista ũyũ arĩtie ũũ arĩ mwena wa Mombasa kũrĩa auma na gĩikaro na arutani anene a macukuru ma nationals. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.